Anana aya mahofanirio ni maabitha borithi na athuri a matura kugerera mĩriũngũ ya ũtukũ magĩkwĩrwo nĩo makoretwo makinyamaria mũingĩ matura-inĩ ta Kĩgio, Gĩatutu, Gaitegi, Ngũngũgũ na Ithang'ararĩ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde na njĩra ya thimũ, komanda wa borithi Gatanga nĩwe Ahmed Hilo augĩte birigiceni ta ici no igũthiĩ na mbere nĩguo kũhĩtana na ekinaĩ arĩa matuĩkĩte gĩtango mwena ũyũ. Nake cibũ wa Kĩgio agĩtarĩria wĩheani wa wathani wa matũra harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. Na mĩciĩ yatuĩra wĩra wao maheagwo magĩre ng'ombe gũtwarĩra andũ arĩa matwaragĩra maheagwo ciringi 10,000. Nĩtwamatiga gũkũ DCI nimekuoya makinya macio mangĩ nigetha mathathaũre makĩria ng'ombe icio itwaragwo kũ. Ng'ombe ĩmwe ĩrĩa ĩrakuĩtwo nĩ ngari mũthemba wa Probox ĩrĩ moko-inĩ ma borithi. Haha mũingĩ ũgĩtarĩrio ũrĩa ekũĩrwo aya matabanagia ũici methaĩte na matharaita. Yuma na mabanga na maima na ngũnia na hau thĩinĩ he kũrikĩtio tũkũnia tũngĩ twĩrĩ. Ũnyitanĩri wa cibũ na athuri a nyumba 10 na itũra tũngĩnyitana ũguo nĩtũkũhukia ũici wa mahiũ kaimana. Tũngĩũka kũgũra makorobia na ndũmũĩ mwĩre atige ũhoro ũcio oke na mũndũ ũramenya tondũ acio nĩo maragĩũka gwĩtũthiganĩra ng'ombe citũ. Na ohoritana rĩa maabitha borithi mwena ũyũ kuongererwo ngari ya kũhũra mĩriũngũ rĩgĩikio amu gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ na ũnyihu wa ngari ta ici. Kiribotera Inooro TV kuma Kĩrwara Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.